Thengio muno makiria mwiroreri wa gataru ga kezia na muthenya wa umuthi ni nyumagarite nigetha ngonithanie na andu ngurani thiini wa bururi witu wa Kenya na andu mena kio ngurani ona thengia ya maundu maria mamarigicirie kana maria mamakorete thiini wa muturire wao na umuthi ndi thiini wa mucii wa muthaiga na ndukae kuriganirwa ati gataru ga kezia turehagirwo ni kambuni ya Tayari Land and Housing Limited aria maratigirira ati ni wegwatira gatiri haria hothe ungikorwo uri kana haria wiriragiria na ninguthi na mbere na gukwira uhoro wa Tayari Land na ningukwira uhoro wa Golden Downs shikura mwena wa Thika ningukwira uhoro wa Brotish mwena wa Kenyatta Road na namba yao ya thimu irathie na mbere na guthiruruka haria thi muthenya wa umuthi ngwenda tucemanie na Elizabeth. Elizabeth niare wathe wa kuona kana ndonaga wega niguo tuhuthagira gikuyu gitu na niagutwira hihi niki gwathire na mbere na kana undu ucio ni watumire atuike githayo kana atuike niemena kana auge ndakuruta wira kana ndagwika maundu maria mekagwo ni andu aria angi na koguo muthi ndoka gukwira ati disability is not inability nawe no ugutaithikira haha ungikorwo hihi no wende services cia mundu gwitwo Elizabeth. Uhoro waku Elizabeth? Kwega muno. Nisalimie tu. Okay. Na ndiraririkana ndurona ndirakurehera guoko. Okay. Na ndiraririkana ati ndurona. Andu angi moigaga ni ndirona no ndiona. Uhana toro torona wega biu maitho maku ndirona mari o mega. No uhoro ni ati ndwonaga? Yes, ndionaga. Waciarirwo ta kuona? Aca, ndiaciarirwo itekuona. Maitho makwa ni kura morire. Ndi mundu mugima na morire 2014. Mweri wetano. Mweri 2014 mweri wetano? Niki wekire? Morire ni undu wa depression. Oh, depression? Yeah. Koguo mundu angituika depressed muno maitho make no more? Yes, no more. Tondu ni affectaga optical nerve. Yes. Koguo andu aria maratwirorera na mundu kaingi aikarage depressed hinde ciothe na guikaraga na ma stress ataramenya ni maki emenyerere. Emenyerere muno na tigane na uhoro na depression at least ona no athi like takanithaini uguo athi ni kuri mataro. Yes. Na no ethe a friend ona na hauja maranirie. Matige uhoro wa meciria. Okay. Tota ungirora tani ri nie diendaga ona murata diendaga anything ya kiria inegene riri othe yes ndendaga njikare tu ndiwika na hindi yo ndaikara ndiwika noguo tu ndeciragia nginya ngi koguo depression ya gutindikiriirie nginya ugituika blind depression ya ndindikiriirie nginya ngituika blind wa na mbere yo ni atia wekaga mbere yo ri ndari catering oh wari catering yes ni depression hihi ya maundu mariku ya gutindikiriirie to that level depression ile atindikiririe ri ni uhoro wa wira guthira nie ngiona ta ndakinya muisho wa thi wira wa kuora wira wa kuora kambuni yo twarutaga na wiki hingo riu hau ni ho ndastatire uhoro wa depression ndagitari ndakwirire kurundu maitho maku mangikwo mone manjirire for now improvement hatiri tondu ni optical nerve ihutitio e affected yes so is weak ne weak yeah no riu ni wagikoretwo wamenya tondu tariu mundu ui kuona angituika blind at least ndahana ta mundu waciarirwo ate kuona wero kara red ni woyu ri hana to wero brown ni uririkanagwo ri hana ririkanaga ciothe ehe na riu thutha wa gugituika ni watuika blind undu ucio wa woire na njire hana atia ni undu wari na kimako kurenie na kiriro kiingi tondu ni ndageririe kumiriria no ni hari handu haritu muno ni wari undu muritu muno no kuhoya ngai na kutu kumwitikira tondu ona hindi yo mbere yo ndiagi hoyaga ndaikaraga oro uguo ndona muture wakwa ni wakinya muisho riu ngiikara oro uguo tu ngiitikira tu ngianjia ku encourage kahora o riria maitho riu makiurire no riu ngigicoka ngigitikira yes. Na riu wakiugire wathe ndukugiria wiki uria urenda gwika kana ndugukwira wathe-ini ucio ona gitumi muno kianjuge wathe ndukunjuraga hindi iyo wathe ndugutuma ati njikare ta mundu utari angi yes. Ni ndekire ndarwara ri ndatorwo thibitarä rä nä matestire mä rimå yothe nä å ndå wa hä ndä ä yo ndoraga ndarucaga then rä u magä test rä makiuga nä mekå nä cerebral malaria na kind of testing ä yo nä marutire maä må gongo maruta rita rä a mbere rä makiuga matinona må rimå magä cokera rä a kerä macokera rä a kerä rä harä a ndakomete rä ngä remwo nä gå kä ra piå rä u niä ndathianyitä rä irwo
after kunyitirirwo ruma gicoka makiga uyu no ikarire wheelchair. Yes. Daso dai kara wheelchair dai kare for 3 months. Mhm. Then how gicoka gitoro thibitari ngiro ni ngwenda kana kindu gitago therapy. Yes. Ya kuhota jiko therapy hote gwitwara. Nie rada twasaririe handu nguthi guthondekirwo. Ona ndathondekirwo kundu muciini ni mutumia. Dono ri athondeka ri na game proof ngihota kuwokuri. How na how? Ngianja gwiciria ai na kind of therapy ni kindu kiega muno. Yes. Na riu ndagi ukaguko wabici yaku. Ni mwena wa Muthaiga. Yes. Gwitagwo Muthaiga Mall. Gwitagwo New Muthaiga Mall. New Muthaiga Mall. Yes. Ndakora wina handu hega muno urekira andu ni massage kana tatwira ni atureka. Oh, this is a Japanese shiatsu therapy. Atata. This is ne Japanese shiatsu therapy. Uh-huh. Ne tradition ya Japan. Okay. Yes. Nete wikaga niki wendaga andu ariku ni ati umekagira. Oh, ado mokaga mari yothe. Amitheba yothe. Mitheba yothe. Mhm. Wina thina, ubaithe ona tari na thina. Ni wega muno gukaguthondekwa nya therapy no ya shiatsu. Ehe. Yes. Okay. Mm-hmm. Na dakora muthuri haha witagwo Mr. Mwaura. Yes. Mr. Mwaura akoretwo na thina uriko. Mr. Mwaura ri akoretwo na thina wa kuimba maguru. Mhm. Thina ucio wake waimanire na prostate cancer. Ehe agiko surgery eko surgery ri riu handu ha mai macio maimage na jari na guthuguma ri macokaga maguru makaibia maguru make ukaga kindu gitago circulation yes riu muteithagia atia riu ndimuteithagia na therapy no yakwa ngamuthondeka release the whole muscles na then mai macio makaima agathie fata munini neka process ukoreto gika for how long ka Mr. Mwaura Gaka ka Mr. Mwaura ri ni tuikite package ya bere yukaga session ithathatu tuona uria irathi na bere ri okoro ni tondu ni okay ni taithagia muno no tuona ndira release ni undu wa gwikara ihinda rira ikarite inene ri tuga continue uguo kahora no ni guthira ni guthira to ku hindi ndabite kumuthondeka ria bere kuguru kumwe gukirekia thina ucio githira yes Do umwikaga atia what do you do uniki we uhuthagira ki uhuthagira moko moko maku moko maku atoni uria wikaga okay kohutio gona moko uhinyereirie uhinyereirie then ukihutagia muscles muscles is ya to start na uko upper back then to mugongo ya ni wothe yes okay tugithiaga nathi okahora tugikurukaga riu niki urateithia mwire wake ni ati urekira muscles ciake riu muscles ciake ri ndirageria ko relaxation na kuruta kindu gitagwo knot heto knot to atakaga muscles isho ni shote ndirageria kuruta yes it must be painful okay dikorogo na ruo muno asa ndugetigire ndiri ruo okay ogithio ugitutarageria ni andu hihi mena mirimu tere ku teithagia ni tondu kwina andu ingi muno maratwirorera na hihi aciari yao ciana ciao ni no cidai gusteithia aciari yao mokage guku ukameka therapy yo ni tondu sometimes ringi therapy thini wa thibitari korogo she very expensive na hihi we ni ukuhota kumeka therapy na bei ya thi muno kana ndu mundu arihotaga ku afford. Yes. No nyende uthi ugitwaragire ugitwiraga hihi andu ria mena thino hano kana hihi angikorwa aciari aku mena thino hano kana brother yaku kana sister yaku no umurehe kwi Elizabeth ni andu maria mena mirimu teriko. Ah the first of all andu ria mena thina wa back pain. Back pain. Asio ni hotaga therapy no ni hotaga ku release that pain. Eh? Yes. Then andu ria mena thina ta ma Mr. Mwaura kuimba maguru ni hotaga pia ku release ruo rou na rugaco tuma maguru mau macoke matige kuimba kuu yes okay koguo hatiri ati kindu ta maguta kana ndawa kana ki uri huthira asa hatiri maguta moko maku peke yake moko maku peke yake wow uyu ni unduire andu metikire fiyo andu matige utinda makihuthira ndawa nyingi igathukagia miri yes Kogo hatire kindu ta maguta ati anga masajoela kana kiuhuthagira. Asa, no ciara ciakwa tu. Moko makwa tu no mamahuthiraga.
Na rĩu nokore indo yogo ki advice mudu aria kana exercise ile urendaga mudu eke nikore homework. Yes, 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 yes. Nide maheaga a lot of exercise. Dahe mudu ri agathia at least ageka mosiye. Ona ni ningumwika exercise to that after therapy. Yes. Leo nemugongo peke yake kana ginya magoro? Ginya magoro. Then ana apart from ginya magoro ri mudu wothe wina stroke. Stroke. Yes. Adore mena stroke. Adore the mena stroke. Yes. Nidema therapy no nehota ko. At least ko revive your nerve. Hizo si stroke hizo sikuite. Yes. Wow. Kogo, diabetes. Diabetes. Yes. Kogo watu la stroke, diabetes, back pains. Yes. Uiboa mithe boyo the. Uiboa mithe boyo the. Even stress. Stress. Yes. Digogi uka. Yes, uka. Really stress, the whole stress oriyena yo yo the need to come need to call this. Okay. Yes. Wow, that is good. Modo agerire gukaga thutha wa ihinda riigana atia. Okay. Riu ri ino ndimaheaga na pack ino ndimaheaga na package. Dama hena package package ri maoka na sessions. Maoka after week after week after week. So neke do like a weekly, like once per week. Yes, yes, one per week. Eh. Na it depending na modo kuligana na noria mwire wake yotari. Eh. Taru tawi botowe wa mwaurari. Eh. Demuhete twice per week. Eh. Metamere he week. Eh. Eh. Okay. Yes. Wow, thank you very much. Na nitoke na hihi kwe na doa igemu na makiri. Bele atuari hiyo ni Mr. Mwaura. Na oto deko menya Elizabeth hihi kana noa heane na baya ke adhimo. Kano rio geda tokoro togego kinyira neto do kwena do igimu na matu irola gira goko Kenya, kwena do maratu irola kuma US, kwena do matu irola gira kuma UK, Australia, mafurori maigeginya Germany. Yes. Na hihi modu nera igu wate noe dago taithia modu wao, oke goko eka kwa therapy, yes. Na nigeza atuke wako hona mwiri wake kana mwiri wake o improve. Yes. Hihi magego kinyira atea. Nimeko ginyira na nabasi ya dhimo neo 0703 589 397. 07-03-589-397. Yes. Wow, thank you. Na nejo ni ukwara neliana doa igefio. Yes. Na wadu wale hii mena mawadhe. Maikarete uguo ni makwire goro. Kanona ado matari na mawadhe. No, adosho maigu wakata makinyi remu isho ni marika kwa magwe katia. Yes. Neto dutari weda alora gotire product yoro ugoraga. Yes. Gotire kedo weka gana. Gotire kidu rafatara kugura tenegedha urute wira waku. Yes. Moko makumari maika ni murahudhira. Ni murahudhira. And you earn a living. Yes. Adosho kweda kumerate ya? Adua ya kweda kumerate riri. Mudu wote wina wadhe. Yes. Kana wage ile wadhe mugima. Yes. Niatige hau gotida aikaritethe. Natige gotidage viko hoya. Nui ado igini mamenye lila viko hoya na wako fara. Yes. Asa, ni masari yesu kuru. Yes. Kore wa machakos re, nikore school for the blind. Yes. Ado ni madhiko. Eh. Eh. Na nimego zao makosi si nyigi mono. Eh. Yes. Wow. Thank you very much. Na nitosho kia gado nitodo wa ihidari yaku. Yes. Na nejo yate ona niogo getue tama itama igema igetu oneo kiruta mawira maya. Yes, yes. Na negeza togezi na bere na kuencourage ya doa igemo kage ginyagoko magadha odekuo na makagira. Yes. Nedake na mono ni kuonate ni uragelia. Congratulations. Na gayerathi mewira wa moko maku. Amen. Thank Amen. You. Na nejo nitoko arelio ni Mr. Mwaura. Mwerole liwa gataruga kezia ni gogo shokeri ya gado shia muanyani doa wetekira kunyitana na Elizabeth. Na niwakio na iheone gorani na nishia mithaiba meige na uhoro waku etekira gutira makani ya hali ori kana ori ohana kana mauduma gutidekite na jireliko kana ginya ha uhoro ni ate wetekire hali ori oya ikinya kuma hau weli farife wethondeke wagira na nitoro uhoro wa depression nitoro uhoro wa depression neyo yatwire Elizabeth blind kogwo we wikarite nyumba wethikirite we biashara yaku irathirire uranyito ni depression we mutumia waku arorire uranyito ni depression kana muthuri waku aragutikire uranyito ni depression okire wabiririe gwika kaundu ni tondu nitoro ni Elizabeth atukire blind thutha wa muthuri thutha wa maundu make kana wira wake gukorwo ugithira na agishoka akitwaitwa kana agiyokira kuma hau akiwa kuma mothe ndigocoka gwethikira haha ndathigwetha kaundu ndikaga ona we okira uthie wethe kaundu urikaga na ngaina kurathima wira wa moko maku na riu thutha uyu nitukwaririo ni Mr. Mwaura na bere atwaririo ni Mr. Mwaura
Nili gwenda ukuririka ni ya uhoroyo wa tayari Land and Housing Limited. Aya mara kome nyidhia tenowe kwa terega terike. Gamono makiri daya kwele mena go down score mwena wadheka. Mita nini tukuma farafara ya dhika super highway. We kwa tere hado gia kaki go down nigi ya kugia viashara. Na kana wake flats ishi ya goi karahena hado hega mono mare viashia. Na baya wea dhimo ye hali ya dhinoa wara nilie nao. Na kure Kenya tarode mena broti mare dia 1.8 million. Na broti na wona wali ha deposit balance ni ukuriha na mieri etatu na ni matwaraga andu kuona koguo wona wathie kuria gwa tayari land ni magugutaithia muno muno makiria nigetha uthie wa bebe onere brotio wa bebe wonio title deed ya brotio diwetekira ugure broti itari na title nigetha cia mwanya muno makiria thie na mbere guikara thini wa gataru jetagwo Kezia wa Kariuki. Thank you ni donare ni warikia massage ya Mr. Mwaura. Yes. Massage etekagira dakika cigana uguo etekaga like 1 hour. Oh, 1 hour. Yes. Mudu no athie wira no ke hwaini na inuke muthondeke. Yes, mudu no athie ona no umegi nya 5. Ehe. No ugere haha na muthondeke na inuke. Na riu nguri atiriri maundu maya wathomeire ko. Ndathomeire ko ria Machakos Technical for the Blind. Machakos Technical for the Blind. Okay. Yes. Oko utu. Eh, ko ni ko ndathomeire. Ehe. Yes. Na maundu ma Japan wathomeire ni uthiite guthomera Japan. Ah, arimori, arimori ma tuthomithagia ko ri ni o maimite Japan. Okay. Riu mayuka magituthomitheria kuku dadhi re Machakos. Okay. Yes. Oh, ni tondo ndaigo kigweta Japanese. Yes, ni kioru metagwa Japanese shiatsu therapy. Na guri atiriri kwina arwaru angi matangihota kwirehe nginya guku. Yes, yes, yes. Mekaga ati acio. Ni thiaga ona micie ngamahota kumakinyira ku mari micieni. Oko gu ni guthi nginya muci kwa mundu. Tondu kuri andu nao marwaraga magakoro mundu ucio ndarauma hari ari kana kumutwara handu ni uramunogia muno. Yes, yes. Akuru a bedless ru ndangihota kuma hau ni demokoraga hau. Yes. Wow. Yes. Thank you muno makiria. Thank you na na client witu riu ni okira haha amoyetwo akamoywo nginya kanoka ndugitugeithie. Thank you murega na ni ndakena ni kumumenya. Ehe. Na ndona mundu mwaura aretongara na tani akenya no akuria gwitomba nana niguo na ndakiuga ni wega muno. Ehe. Na juge ni njukite ni ndokire guku na ngikumenya. Ehe. Tondu ni twacemanirie na Elizabeth hende ndathiaga hende hetagwo aha to hagira makoreta makiruta ero eh ndu ngiona ni wiro ri arutire ni ngihona na ngi thina wa kugithira no ri uthutho uyu ni racokire nginyito ni thina wa kugia kuimba maguru na maguru mekwenda kuimba ni ndo wa henda wa ndahetwo ikihitania na mwire wako ndu dawa icio ni racokire ngiheo ingi ndu kuma hedi onda ibite muno na ni thiete na mbere ndu dena session shigano na wow na leo no juga within a short time to do dirakonyi bete no ne dia da kurumirira ngitigane ndatweka mundu mwega bi ni warikia cio otherwise ndingiuga ru dena thina ngi thina ucio no juga ni muthiru tondu sia dirande kurikia ri ugo ite kuhuthira kindu kingi kingitoma affect kire dikoragwo na problem kogwo kuma wabereria guka guku no uge ati he handu improvete hatarabara dagitari ona tikuga handu improvete kuhona kuhona no juge ni kuhona. Okay. Tondu riu ri ngiuka guku ni wamenya no muhaka maguru maiba na maturaga no mukaigwa ni marito muno no riu ni mahuthu ona ni thia karura ngathie kindu kilomita 10 kana 15 na ndona no urugamite kwa ihinda itari na problem na waka guku niki giatumire ni kaingi mundu athie gataru akora Elizabeth ni blind hiyo kona tata kuhota kuruta wiro ryo kumuhete no kire giatumire nyende gweka atiri ona ndamukorete ri wiro ri arutire ri ndaigwa wega biu ndu nani ni ndamucaragia na thimu nigetha menye ni kwathire ri ndamenyire ri na riu ningi ungi ni wagirirwo ni kuguteke ni ukuigwa ni urenda guteithia mundu ucio nake ri ii na ndu enda hinya wa kuhota kuruta wira kana toguo riu nie ndirona no ngwirutira mawira na njike maundu ri riu ni nyonaga ni wega guteithia mundu uria urahota gucaria na ukona ena wathe niguo na wathe na kuria angi makitakire na wathe na ni mare maguru ni kwikira maundu niguo ngakiuga ni wega guteithia mundu at least ukona na handu hogithio na therapy iria ingi ni kuria ingi no ningi ungikorwo ukimenya mundu ucio ni aruta wira mwega ri ndikuona bata wa guthie na kuu ukimuteithio na ona ngai ni arakena na kwina andu angi nao me mucii hihi marariguo
marendo mahe shuarete ati no utaithikire guko kwa Elizabeth guko reke nguire hatari nganja woka no ke hihi ni litaria bera hata kuigua ruo mundu ore no ningetiwega andu aria megwea no tiwega kura tondu thutha wa thiko inge ithatu ri ukwambiria kuigua ai angatinie ndambiririe guko ni ndatwikire mundu we na mwega utane na mathina ma mwiri riu no njuge ni kwega na ni wega mundu gwika ati kwirutira na kugan ambiriria akoiga ni ngweka nguo na ndukire ndawa uranywa ati ni kugia na side effect riu ndu ucio ni utumaga mundu aigue ni akena na mwiri ukathi ukenete muno thank you na ndaigwe ta ngugeria no hau haru ntugakiguithania na nitoke na muno makiria mwiroreri wa gataru